Aini nĩ arata akwa mũno, matongoretio nĩ ũyũ ũrathire, niĩ ona nĩ niĩ mũkuĩre mũno, na ona gũtuĩka mũhunjia auga andũ matikarie mũno, no nĩ ngwĩhoya hani ndĩmũhe story hani, tondũ he kaũndũ gathiaga na mbere, na nĩ ngwĩhoya rika rĩrĩ rĩnini, ũhoro wa kũhũthagĩra thimũ na kwaria maũndũ mũndũ ũtaramenya, ame nake nĩ mwĩthiĩri. Ũmũthĩ nĩ niĩ, rũciũ nĩwe. Nĩma? Koguo rĩrĩa ũraria cia mũndũ rĩ, ũkamenyaga onawe wĩna kĩraka weĩkĩra, na ũkaragia ũrĩa ũramenya. Kĩoi nĩ mwana wakwa, na Kamande nĩ mũira, mwana ũcio nĩ niĩ nderete kuma Nairobi, na tũratũire nake. Thibitarĩ ĩyo ũraigua ararĩ Rongai-rĩ, nĩ niĩ ndamũtwarire twĩna mwanake wĩtagwo Njenga. Nyina Njenga amũrugĩra amũrugĩra nginya acoka raini biũ. He mũthenya ahona biũ nĩ ndathire kũmũcerangia nĩgetha acokie raini nginya mũtwe. Na mwana ici nini mũtige kanyamũ kangĩ we ga kũmeria, ũkanyuaga tũmaĩ kana turungi, tondũ no ũrabatarĩka. Na bwana chief hau nĩ ũkũgweta o hanini ndakĩera. Rĩu ĩ, mwanake ũcio ĩ, ahona biũ rĩ, nĩ anjĩrire na kanua gake, na Ngai nĩ mũnene tondũ nĩwona nginya nĩ ndaibũka nginya magũrũ. No ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngaine ndacio ndĩretĩrwo Naivasha kwa mũthuri wĩtagwo Jimmy wa Kĩhonge. Kĩoi nĩ athire, twambire gũceranga, twathire thikũ ta ithano, ngĩmũtwara Loitoktok, tũkiuma Loitoktok tũgĩthiĩ Tanzania, kuma Tanzania tũgĩthiĩ Taveta, kuma Taveta tũgĩthiĩ Voi, kuma Voi twararĩrĩire mũtitũ wa Ndei, mweri 12 tũgĩũkĩra tũgĩthiĩ o Rongai. Rongai twakinya mweri 13 nĩ athiaga kwa Jimmy wa Kĩhonge kũina. Tũgĩkinya thaa 5 cia mũthenya, no ainaga kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ. Ngĩmwĩra reke tũthiĩ tũceracere Naikuru. Nĩ twathire na tũgĩcera biũ, no twĩ stem tũgĩcoka rĩ, Kĩoi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ingĩakua itarĩ ndathiĩ Naikuru, ngĩmwĩra ka ũrakua. Mĩario ĩgĩkinya hau, tũgĩkinya na ngĩmũtiga wĩra na makĩenderea marĩ na mũtumia wĩho, rũgama ũgeithie andũ anini. Ũcio nĩwe ndamũtigĩire Kĩoi. Niĩ ngĩcoka Rongai kĩndũ thaa 4:30 cia ũtukũ. Ndamatigire na nĩwe wamũhũragĩra ngita. Koguo na Kĩoi rĩ, e gwakwa rĩ, mũtungatĩri rekei ndĩmwĩre Kĩoi arathire mũndũ wa Ngai na mũhonoku tondũ ararĩ na Bible na ngita. Mũndũ ũcio nĩ wa kũrĩa kũngĩ kweri. Ningĩ ngoma nĩ arĩ kĩndũ gĩake. Ngoma nĩ arĩ kĩndũ gĩake. Githĩ ti kũiyaga na mũramũhingũrĩra mũrango nĩkĩ? Thayũ wa Ngai na Ngai amũrathime. Mũthuri ũcio nĩ ahũrwo rũhĩ rwegetha gũkĩra rũu. Asanti sana bwana Gĩtaũ nĩ tondũ wa kwaria na njĩra ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo neighbor ndarĩ maũndũ maingĩ, tiga mũkorirwo mũtunyanĩte mũhaka. Mũndũ ũgwĩtwo mũgwĩmi no ciugo itarĩ nyingĩ. Erwo bwana mũgwĩmi handũ-inĩ ha neighbors. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa nĩ Mũgwĩmi, ũguo mwaigua, kana neighbor wa wa mũciĩ ũyũ. Na wa kerĩ nĩ niĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ, koguo niĩ no ngatho ngũcokia nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩũka itũra rĩrĩ andũ a itũra rĩrĩ, na matũra mau mangĩ matũrigicĩirie. Njoke njokerie ngatho andũ a Nairobi nĩ ũndũ wa ũrĩa marutĩte wĩra mũnene, na wĩra wa gũtũrehere mwĩrĩ wa mũtigairĩ ti Gibson Kĩoi. Ndĩracokia ngatho nyingĩ biũ na ngauga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nguoya kamweke gaka in behalf ya administration njĩte our assistant chief nĩgetha arie hau hangĩ. Hau nĩ hakwa. Ngũkũhete wa neighbor, thank you. Rĩu twauma hau tũgũthiĩ tũthiĩte nĩgetha tũthiĩ tũthondekete mahinda nĩgetha tũgĩkinyũkie. Bwana asifiwe. Ndĩrathiĩ ngĩgarũraga program nĩgetha kinyũkia wega. Nĩgetha tũkinyũkie na o hau wakĩmwĩtĩra rĩ, ndũĩ athuri matikararagio mũno, rĩu twĩte assistant chief na nĩgetha nake acoke atwĩtĩre chief nĩgetha tũthiĩ tũkinyũkĩtie. Na tũgetĩkĩra kwambata haha igũrũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekũrĩa. Kanitha, bamĩrĩ ya Kĩoi na arata na andũ arĩa othe mokĩte nĩgetha tumagarie Kĩoi Junior, nĩndamũgeithia. Mũrĩega? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Maina na ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani. The assistant chief wa Gũkaria-inĩ sub location thĩinĩ wa Kambiti location, Makuyu division, Murang'a South sub county. Niĩ njũkĩte ndĩ ta assistant chief na ngacoka ngoka ta mũrata wa Kĩoi Junior, tondũ Kĩoi Junior tũreretwo nake na twathomaga o nake na tũikaraga gĩtĩ gĩkĩ, koguo na niĩ ndĩmũkuĩre na nĩ njũkĩte kumagaria Kĩoi Junior nĩgetha athiĩ akahurũke. Kĩoi arakuire e mũndũ wa Ngai, icio ingĩ ciarĩ o maũndũ ma gwetha fame na gwetha likes na followers thĩinĩ wa internet. Koguo Kĩoi nĩ tũramenyaga ararĩ mũndũ wa Ngai na tũtingĩmũtuĩra cira. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, ngwenda kwarika our chief nĩgetha nake atwarĩrie hau hangĩ tũnengerwo program. Thank you. Karibu chief. Thank you, assistant chief. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Okay, mũtungatĩri witũ na mũtungatĩri ũrĩa tũrarĩ nake ũrĩa ũrareplace-irwo oro rĩu, twĩna evangelist, timu yothe ya kanitha, pastors arĩa othe mokĩte, family ya nyina wa Magua o hamwe na family ya senior late Mr. Gibson Kioi, andũ a itũũra rĩrĩ, ageni, atongoria arĩa othe mangĩkorwo makinyĩte gĩikaro gĩkĩ kuma kũrĩa moimĩte, nĩ ndamũgeithia o rita rĩa kerĩ. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa nĩ Kariũki wa Kari, na twaigua mwaigua ndetwo nĩ niĩ cibũ wa location ĩno ya Kambiti, na gũkũ tũrĩ nĩ Karia-inĩ, na Karia-inĩ ĩkĩrĩ thĩinĩ wa location ya Kambiti, tũkĩrĩ na area ingĩ, no rĩu ũrona niĩ gũkũ nokuo nyumĩte. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ mũtungatĩri, ngĩenda kuga nĩ ngũgwathĩkĩra ũguo woiga, tondũ ũkĩaria tiuma haha na ndikwenda kwaria mũno, no nĩ ngwenda kuga nĩ pole o rĩngĩ kũrĩ family arĩa tũtonanĩte kuma rĩrĩa Kĩoi Junior etirwo, tondũ ona ithuĩ rĩrĩa twaiguire ũguo nĩ tondũ tũthomaga na mami wao, no tũkĩte gũkũ macakaya na tũkomĩrĩria family. Ũguo rĩrĩa tũroiga nĩ mũtukĩte wega rĩrĩa mũkĩte mũnyitanĩre na ithuĩ, no tũkaigua tũkenete mũno. Mwanake ũcio wĩtĩtwo ithuĩ ta andũ a gũkũ Kambiti tũmũĩ nĩ ũmwe wa timu ya anake arĩa makoretwo marĩ ega me kĩo, ona makoretwo maheithĩtie area ĩno ya Kambiti rĩtwa kuma o harĩa Mr. Kamande amanyitire mbaru. Kamande nĩ mũrata wakwa kuma twĩ primary, tũthomeire nake haha, na rĩu nĩ tawe gĩtina kĩa andũ aya othe, wĩra ũrĩa wothe makoretwo makĩruta, na ndũgũ ĩyo no ĩgĩtũrĩte. Vile vile mũciari wa mwana ũyũ tondũ tũkĩrĩ nake kanitha-inĩ, gũtikĩrĩ maũndũ mangĩgĩkwo ithuĩ tũtakĩrĩ hamwe nake. Tũkwenda kuga nĩ wega ithuĩ ta family kana ona arata a mũciĩ ũyũ twĩtĩkĩre atĩ Kĩoi nĩ athiĩte, na ũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩka tũteithie mwana ũcio watigwo noguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩgetha ona mahĩndĩ make me irima tũmenyage mena kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũcio ũmwe atiga. Ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ aria nĩ marĩtie nginya family, no handũ-inĩ ha thirikari nĩ ngwenda kũmũririkania tũkoretwo tũrĩ msimu-inĩ wa mbura, nĩ tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ, na nĩ wega andũ a gũkũ haswa Kambiti ward na Kamahũa ward ndĩmwĩre, tondũ nĩ njũĩ kwĩna nginya andũ a Kamahũa gũkũ, His Excellency the President nĩ agoka rũciũ gũtongoria ũhandi wa mĩtĩ bũrũri wothe, na tũgakorwo kũrĩa Karũa Forest harĩa kũrigania na Ndorome. Nĩ wega andũ magetĩkĩra gũka, haswa andũ a Maranjau na andũ arĩa makiumĩte mũgongo ũcio wa Kamauha, arĩa mangĩhota gũka kana arĩa mangĩhota kũringa rũĩ nĩ ũndũ wa mũiyũro. Ngwenda gũkinyia hau, no nĩ atĩ ageni othe maigue nĩ recognized, haswa Ona atongoria arĩa tũrutaga wĩra nao tondũ tũtingĩkinyanĩra tũtekũhota kũruta wĩra ũcio matarĩ ho, no nĩ ngwenda mũtungatĩri ũnjĩtĩkĩrie recognize our retired chief haha ageithanie na capacity ĩyo ona ongorwo hihi handũ ha kanitha no no nĩ angĩaheo, no rĩu tondũ ndĩ haha rĩ na program nĩwe wĩ nayo rĩ, reke ageithanie tondũ nĩ ũmwe wa fraternity administration. Karibu senior. Thank you muno cibũ witũ nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka. Family ĩrĩa ĩtigĩtwo, mũtungatĩri ona atungatĩri arĩa angĩ othe mokĩte, MCA witũ Mr. Chomba tondũ tũkĩrĩ nake gũkũ, na arĩa othe mokĩte gũkũ mũrĩega. Niĩ ingĩenda kuga mũciĩ ũyũ ndĩ wa hakuhĩ mũno tondũ ũguo ũhoro wa Kĩoi Junior ũragwetwo, tũkoretwo twĩ nake kanitha-inĩ, ndĩ mũtongoria wa kanitha ĩyo, no rĩu nĩ ũndũ wa age nĩ ndĩrathengeire mũthuri wĩ harĩa wĩtagwo Irũngũ wa Kamau, nĩ ekũheo handũ nĩgetha nake athiĩ athiĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mwana ũcio gũkũ twakũrire wega na agĩkũra e mwana mwega, akĩbatithio na agĩkwo maũndũ marĩa mangĩ mothe macio mandĩkĩtwo hau. Koguo ona rĩrĩa tũraiguire nĩ etwo, ithuĩ tũmũnyitĩte ta mwana witũ, na tondũ andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno, mũndũ agĩkua ndũngĩmenya ũrĩa meranaga na Ngai, tondũ ona mũndũ ũrĩa woyaga mũkanda akeita ũngĩthiĩ kũmũcururia ũkoraga guoko gwake haha, tondũ ndegwĩcirĩtie gĩkuũ kĩruo ũguo, na hĩndĩ ĩyo guoko gwake kwĩ haha nĩ ahoyaga Ngai amũiguĩre tha. Koguo ithuĩ tũĩ Kĩoi marĩa ũrĩa mararirie na Ngai agĩtwo, na nĩ tũkamũkora kũrĩa twetereire gũthiĩ ithuothe. Thank you. Ndikwenda kwaria mũno ndigathũkie protocol. Thank you. Ũrĩre mũthuri ũcio rũhĩ nĩ akoretwo e chief mĩaka mĩingĩ nĩkĩo itanakararia the sitting chief, tondũ nani no ndĩkĩmũkore wabici. Bwana asifiwe. Rĩu twakinya hau nĩ ngwenda gwĩta the area MCA nĩgetha agĩe na ihinda rĩa kũrehe macakaya make tũgĩcoka gũkinyũkia. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwena wa kĩgongona, family ya Kamande wa Kĩoi, ageni arĩa matũcereire kuma Nairobi na mĩena yothe ĩrĩa mokĩte, na itonga ciakwa, andũ aya ndĩmetaga itonga ciakwa tondũ haha ndĩ nĩo manjigĩte. Mũrĩega inyuothe? Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo Comba na gwitũ nĩ gũkũ. Niĩ nyumĩte haha handũ hetagwo Mĩhang'o, itũra rĩrĩa rĩriganĩtie na rĩrĩ, ndereirwo gũkũ, ndũrĩte gũkũ, ngacoka ngakorwo ngĩgĩa na interest na politics, na nĩkĩo ndĩ haha andũ aya makĩnjĩhokera rũciũ rwao. Niĩ onokorwo ngũhũthĩra ndagĩka igĩrĩ, na gĩtĩo kĩnene ndaigua nĩ kũrĩ ateti megũtũmanĩte, na ndagĩka ciakwa igĩrĩ niĩ ngwenda ngorwo ndĩna ndagĩka ĩmwe, acio megũtũmanĩte ndĩmahe gĩtĩo na ndĩmatĩithie tondũ matirĩ gũkũ, mũndũ oke ageithanie na akorwo hena ũndũ egũtũmĩtwo auge. Ndaigua he mwanake ũgũtũmĩtwo nĩ Beti haha, na hakorwo he mũndũ ũngĩ ũgũtũmĩtwo, mwĩtĩkĩre mũke ndagĩka ĩmwe ĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno MCA witũ, mwena wa kanitha Reverend Evans na atungatĩri aitũ na andũ a mũciĩ na andũ a bamĩrĩ ya Kamande wa Kĩoi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndarũgama haha, ndarũgama na ndebe igĩrĩ. One, Ndĩ wa itũra rĩrĩ, gwitũ nĩ haha kĩanda, namba 2, ngacoka ngakorwo nĩ ũndũ wa kura cianyu iria mwekirie mweri 9 wa kanana, ngakorwo ngĩrutĩra wĩra Betty Esawa. Githĩ ti inyuĩ mwaugire Betty Esawa? Na MCA witũ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũkoretwo ũnyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno na matũra maya, na njuge hakwa Kĩoi tũtiroaine, no brother yake Magua na Kamande tũkoretwo nake mũno tondũ nĩ ngoretwo ndĩna interest ona niĩ na politics, na hakwa ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya na ya mheshimiwa Betty Esawa, njoke heane itangatho rĩmwe tu mheshimiwa ũnjĩtĩkĩrie. Wabici ya mheshimiwa Betty Esawa nĩ ĩraheana mbeca citaracokio, nĩcio grant, na mbeca icio ciraheo ikundi cia atumia, ikundi cia mbeũ njĩthĩ na ikundi cia andũ a mawathe. Na mũngĩkorwo mwĩna gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ, mũngĩkorwo mwĩna gĩkundi kĩa andũ a mawathe, mũngĩkorwo mwĩna gĩkundi kĩa andũ a nduthi, no mũcere kũrĩa wabici itũ harĩa Keno, handũ hegwĩtwo Mentor, kana wone wabici ya mheshimiwa Soba. Tũrutaga wĩra hakuhĩ mũno na wabici yake. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge nĩ twarĩ haha handũ hegwĩtwo Kahuho na like last year, na he cukuru twaheire matangi, na mheshimiwa nĩ arathiĩ na mbere na programu ya kũheanĩra cukuru matangi na makanitha na kũnyitĩrĩra makanitha. Ndona mũtungatĩri haha nĩ tũnyitĩrĩire kanitha wake, na tũgĩũka kĩrĩa financial year ĩno ĩkuo, mheshimiwa nĩ egũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra makanitha maitũ, macukuru maitũ, na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ĩno, tondũ angĩkorwo he kĩndũ mwekire gĩa bata nĩ thirikari ĩno mwathurire, tondũ thirikari ĩno nĩ ĩranyitĩrĩra andũ macinani. Rĩu githĩ mũraigua ndamwĩra mbeca nĩ iraheanwo, mbeca citaracokio? Mũngĩkorwo mwĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ rĩ, mũke mwari na wabici ya mheshimiwa rĩ, mũheo ciringi ngiri kana mbeca mũtegũcokia. Ĩyo githĩ ti empowerment? Na nĩkĩo twaugire bottom up. Tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ndagĩtarĩ William Ruto, tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra MCA witũ, nĩ aruta wĩra mwega. Thank you mũno. Asante sana. Nĩ kũrĩ mheshimiwa tũrutaga wĩra nake na nĩ mũini etagwo mheshimiwa Gathee wa Njeri, na ndiũĩ kana nĩ akinyĩte, ekũnjĩrĩte nĩ gũkinya arakinya. Nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Gaturi, nĩ akinyĩte? He mũndũ ũramuona hau? Okay, akorwo ndakinyĩte, thengio mũno. Ndĩrenda kuoya kamweke gaka ndehe rambirambi ciakwa cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Kĩoi nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ our brother haha, tondũ ũyũ nĩ mwanake mũnini, nĩ wa marika maitũ, no Ngai arona nĩ kwagĩrĩire amũhurũkie. Ũhoro wa mũndũ ũtarĩ ho, niĩ kũringana na ũrĩa nyonaga, ndionaga arĩ wega ũhoro wake wario mũno, tondũ no warie maũndũ ũĩ na marĩa ũtoĩ, wĩhake gĩko, tondũ ti hĩndĩ ciothe mũratindanagia nake. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo he kaũndũ oro gothe hihi koru mũndũ oro wothe angĩkorwo aiguĩte, niĩ ingĩhoya kaumĩre gũtũ gũkũ, no ũndũ ũrĩa mwega tũiguĩte wa bamĩrĩ ĩno kana wa mwanake ũyũ ũkorwo ũrĩ kĩririkano, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Pole sana maitũ witũ, nyina wa Kĩoi, nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwanake waku mũnini, ararĩ na rũciũ rũnene hamwe na bamĩrĩ yaku na brother yake Magua, nĩ ũndũ wa ũguo kũrahanĩkire. Na Ngai aromũmĩrĩria na Ngai amũteithie. Makĩria ya ũguo, tondũ ndagĩka nĩ nini mũno, niĩ ndĩrenda gũcokeria andũ arĩa othe mokĩte gũtũgenera gũkũ. Nĩ ndĩrona arata aingĩ mũno haha tũya-inĩ, Mbũrũ na andũ angĩ aingĩ mũno nĩ arata akwa kũrĩa Nairobi, tũkoragwo nao maũndũ-inĩ maingĩ, na hũmũrandi na maũndũ maingĩ tũrutithanagia wĩra nao. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka gũtũnyitĩrĩra. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtigire maũndũ manyu, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩiganagia. Noguo mwĩtĩkĩrire gũtiga maũndũ manyu, ona inyuĩ mũngĩkagĩa na ũndũ mũrabatara kũrũgamwo naguo, andũ magatiga maũndũ mao nĩgetha moke mamũrũgamĩrĩre. Na nĩ thengio mũno. Ndĩrenda kwaria tu kaũndũ kanini, njuge atĩrĩrĩ, aikari a gũkũ gwitũ Kambiti nĩ tũkoretwo tũkĩruta mawĩra maingĩ mũno, no makĩria ya ũguo tondũ tũgũkĩte mathiko Ũndũ ũrĩa mwega ona ingĩaga kwaria maũndũ maingĩ, nĩ kũrĩ project nyingĩ mũno tũkoretwo tũkĩaria na tũgĩka, no ndikwenda gũciarĩria haha. No mbura nĩ ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Na challenge ĩrĩa nene mũno tũragĩire nayo hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩraurire nĩ barabara citũ gũthũka. No rĩrĩ, harĩa mbura ĩgũkĩra, niĩ na timu ĩrĩa tũrutithanagia wĩra nayo twĩna mũbango mwega wa gũkorwo tũkĩrĩma barabara citũ nĩgetha biacara citũ na andũ arĩa matwarithagia ngari na nduthi makorwo makĩona kũndũ gwa kũgera nĩgetha tũhote gũthiĩ tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maitũ makorwo magĩthiĩ na mbere. Gathĩna karĩa gakoragwo ge kanene mũno especially gatũra-inĩ gaka ga Kahuho, ndĩmwĩre ũguo aikaria gũkũ nĩ kiugo maĩ. Na thikũ citarĩ nyingĩ mweri ũmwe, nĩ mũĩ gũkũ kwanyu nĩ tũkoretwo tũkĩenja borehole na cigakorwo cikĩrega kuma maĩ. No niĩ ngĩka mathabu ngĩetha ũrĩa ingĩnina thĩna wa gũkũ kwanyu. Nĩ harĩ borehole ndĩrenjire haha rũgongo handũ hetagwo Mĩhang'o. Na maĩ macio harĩa maraumire maĩ maingĩ mangĩcabu kũrĩa Mĩhang'o na macabu itũra rĩrĩ tondũ ndĩrenjire handũ kĩrĩma-inĩ. Thaa ici tũraria na inyuĩ, nĩ hĩndĩ kũrekwo installation ya matangi na mbombo na maũndũ marĩa mangĩ. Wona maĩ mau marĩka na wona twarĩkia, ndĩrenda kũmwacua nĩ harĩ water kiosk ndĩrenda gwaka haha junction-inĩ haha gate-inĩ ya cukuru, na ĩyo ĩngĩ njake harĩa shopping center ya harĩa Kahuho, nĩgetha gathĩna karĩa twĩnako na nĩgetha thĩna ũrĩa tũngĩkorwo twĩnaguo wa maĩ ũpungue. Niĩ nĩ ngũmwĩta matũra-inĩ nĩgetha tũikare thĩ tũcire na twarie maũndũ marĩa me maitũ. Ithuĩ tũrĩ akenu mũno na nĩ ũndũ wa gĩtĩo. Gathee wa Njeri, ũka tu ũgeithie andũ tondũ nĩ woka na tondũ hihi wahota kwaga kamweke, nĩ ngũgwĩtĩte wakorwo ũtakinyĩte, ũgeithanie tu nĩ ũndũ wĩ mwega. Thank you. Atungatĩri othe na ngathĩ ciao, atongoria arĩa mangĩkorwo mekuo, twambĩrĩria na mũtongoria mheshimiwa wa gũkũ, my brother Soba, a family ya Kĩoi, ageni arĩa mekuo na inyuĩ wenzangu, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie ũguo tondũ Ngai nĩ atũigĩte muoyo ithuĩ. Thank you so much. Kwa marĩtwa njĩtagwo Gathee wa Njeri. Gathee wa Njeri nĩ mũrata mũno makĩria, ũrarĩ mũrata wa Kĩoi Junior, family yake na Kamande na Magua, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai njagũrĩtwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa? Atĩ gwĩtagwo? Gaturiga? Korogi. Gũkũ nĩkuo makara maigagwo harĩa bara na matihutagio. Gũkũ nĩ gũkũ. Makara marĩa makoragwo bara matahutagio nĩ mũndũ rĩ, nĩ kambiti. Koguo kambiti na gaturi nĩ ũ? Ũguo. Ũguo. Rĩu nĩ nyumĩte kũrĩa Gaturi na ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũiga muoyo ithuĩ twĩ kuo, na kũrĩa gwitũ nokuo tũkĩrutaga atongoria arĩa matuĩkaga namba ĩmwe Kenya. Nĩ mũĩ ũguo? Mheshimiwa Ndĩndĩ, nĩ mũmwendete? Nĩ mũmũhoyagĩra? Mũhoyagĩre mũno makĩria. Koguo ti Gaturi njũru, nĩ Gaturi njega. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na athiĩ na mbere gũtũũmĩrĩria. Niĩ nĩ rambi ciakwa ndarehe kwĩ family, tũrarĩ nao thĩinĩ wa macakaya, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atigĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa mwendete mũno makĩria, andũ nĩ mateng'agĩra gũkwĩra nĩ maramenya ũrĩa ũraigua. No macio nĩ mahe, tondũ ruo rũtiĩkaga atĩa? Ruo rũtiguanagĩrwo. Tiga Ngai tu angĩhutia ngoro cia family, amomĩrĩrie kahinda-inĩ ta gaka, ithuĩ no tũhotire kũmahoera na gwĩka ũguo tũreka. Na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. No no wega andũ ethĩ tondũ twĩ gũkũ andũ aingĩ mũno makĩria. Na pastor ũnjĩtĩkĩre hau njuge ũguo atĩ nĩ wega twĩtĩkĩre gũikaraga twĩharĩirie. Tondũ thaa ici andũ ethĩ nĩ marahurũka na andũ akũrũ nĩ marahurũka. Nĩ ũhoro wa ma? Gũtirĩ mũndũ ũramenya rũciũ rwake rwĩha. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waigua kiugo tiga kũũmia kĩ? Maikirũa, waigua kiugo tiga kũũmia ngoro. Tondũ ndũramenya ũhoro wa rũciũ. Hema ĩno ĩ gũkũ ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa ĩgakorwo rũciũ. Kana tiguo? Ndĩrathire Macakaya ndĩra andũ handũ tũrarĩ ndĩramera atĩ harĩa Murang'a taũni handũ thiaga cyber kũruta maratathi makwa ma wĩra. Ngĩikũrũka hau, he mũndũ wendagia mathandũkũ ma andũ arĩa makuĩte. Maingĩ mũno hau. Abangĩte mathandũkũ ta manana, aikarĩire gatĩ hau ũguo. Ngĩikũrũka ũguo gũthiĩ cyber nyonaga ndorete na ritho rĩngĩ ũguo bani bani. Ũreciria ndoraga nĩkĩ? Arona wĩra ũrahĩtũka, ndaramenya no nake etereire. Ndaramenya no etereire. Nĩ ũhoro wa ma ũcio. Na gĩkuũ no nginya gĩgakũnyita mũthenya ũmwe. Thaa ici gĩgĩtuĩka nĩ gĩgũka haha gĩkuũ, na ndikwenda kwaria mũno, kĩngĩũka haha ũguo, nginya pastor aya me haha na nĩo tũrona tarĩ atheru, ũkĩona gakara kũrĩa mĩtĩ igũrũ mũndũ akĩũra. No mũthenya ũmwe no ĩgeka atĩa? No ĩgakũnyita. Koguo twĩyũmĩrie tũthiĩ na mbere na nĩtũgũcokia ngatho mũno. Niĩ ndĩracokeria andũ a Kambiti ngatho mũno nĩ gũcagũra kandĩ ĩno ĩtagwo Rabani Shomba. Nĩ mwendete? Njamba ĩno itũ kũrĩa mbunge ĩtindaga ĩkĩmũtetera. Rĩu ndiga gũkaĩra Rabani Shomba indo cia mbunge ũkĩrehaga gũka Kambiti. Ũkaruta maĩ kĩharũ kuma o kĩharũ mwĩna ngavana moke o Kambiti. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega mũnyitĩrĩre makĩria mũno na mũmũhoyagĩre. Tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ũguo na kũhoera nginya ngavana witũ na atongoria aitũ a Murang'a. Tondũ nĩ mehotorete kũmũtungata na ithuĩ Ngai nĩ egũtũhe kanya kau. Rĩu tondũ mumi na njoyaga mana ndikwenda kwaria mũno kana tiguo? No Bible ĩkanyũmĩrĩria atĩ ũrĩa wokire kĩroko, ũrĩa wokire hwaĩ-inĩ, othe marĩhire ũndũ ũyũ. Rĩu inyuĩ mũkire tene niĩ ndacererwo mũcara nĩ ũyũ. Ngai amũrathime mũno, asanteni sana. Thank you. Wakua nĩ weka atĩa? Thank you. Ĩĩ ĩĩ twĩ haha ndũngĩũra wakua harĩ na ũndũ ũngĩ wa kwĩrĩgĩrĩra. Bwana asifiwe. Rĩu twakinya hau nĩ ngwenda tũgarũrĩre kidogo, ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩtie tondũ nĩ tũkwenda kũhe aini aitũ mweke tũtekũmateng'eria, nĩ ngwenda kũmahe mweke na nĩndĩrona twĩna atangathi, na nĩndĩrona kwĩna na atungatĩri, na nĩndĩrona kwĩna andũ matiganĩte, na koguo twakinya hau ndĩna timu ya andũ arĩa marandeithĩrĩria gũtungata mwena ũyũ, nĩ ngwenda mweke nĩgetha mageithanie o mũndũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũhote gũki. Thank you very much. Vice Chair ĩka ndũũ handũ-inĩ hao. Thank you very much. Twaima hau nĩ tũrĩ na tungatĩri arĩa macereire kuma kanitha mangĩ na nĩ ngwenda kũmahe mweke nĩgetha matũgeithie tũcoke tũingĩre gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ, na nĩ ngwenda kwambĩrĩria na apostle nĩgetha nao atungatĩri acio angĩ mathiĩ mageithanĩtie. Nĩ kũgeithania. Ndiramenya mũtungatĩri atua kwaria microphone nĩguo ĩrarega na gathe aria akekĩrĩrwo kinya mbĩci, ndiramenya nĩkĩ rĩu apostle nĩgetha atungatĩri acio angĩ othe ĩtĩkĩrai kumĩrana haha tondũ tũtiramũmenya mũndũ wothe wĩtagwo mũtungatĩri no ti wĩciririe rũcinĩ mũndũ ũkĩrire arĩ o mũtungatĩri agĩkorwo wĩkuo makanitha macio mangĩ ndaya kũremwo nĩ kũmũmenya inyuothe. Ndĩramenya o Pastor Sir James na mũndũ gwĩtwo mũinjilist Elijah Miller, aya angĩ ndiramenya. Rĩu angĩkorwo wĩ mũtungatĩri nĩwe ndĩreta mahinda-inĩ maya, na ũngĩona ũtanakinya thaa icio nĩ kuga nĩ hĩndĩ ũreciria. Karibu sana, then continue. Haya, toke haha igũrũ tafadhali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Give me J. Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. That's my boss. Getwo Apostle Prudence Jackie. Ndungataga na kĩũngano gĩtagwo Kings Word Nations itũra rĩa Thome. Tumĩte itũra rĩmwe na rũa, koguo nĩ njũĩ rũa no ũkĩte ũkahunjia kũngĩra. God bless you. Give me J. Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. That is na ngĩrĩkia mũtungatĩri. Mũtungatĩri ngĩrĩkia. Rekei ndĩmwĩre tũkiumĩrĩra ũndũ wa Ngai andũ makoragwo mageretio maũndũ maingĩ. Na Ngai agĩgwĩta he kũrĩa akoragwo akũgeretie. Atũgeretie maũndũ maingĩ, ndĩ ũmwe wa ũira wa kũgerio nĩ Ngai na kũrĩkia. Mwathani aheo ũgoci. Thank you. Tungatĩri rũhĩ. Mwathani agocwo njĩka guoko ũguo angĩkorwo nĩũranyona. Njĩtagwo Senior Mũgũrũ, ndungataga na kanitha wa Vision and Victory ĩ haha Kahuho kwa mũthuri warĩ ngumo mũno wetagwo Gĩthongo, no nĩ atũtigire. Rĩu nĩ ngoragwo ndĩho mũciĩ ũyũ, ndĩ mũrata mũno wa gũkũ na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha tumagarie ũyũ tũtigĩte. Thank you. Thank you. Tũkahũra rũhĩ, tũrĩe tungatĩri rũhĩ. Thank you so much. Ndamũgeithia Mwathani akumia. Wega inyuothe. Njĩtagwo Apostle wa Mwĩhu. Na tene twainaga twathakaga tũrutagĩra na kamande thĩinĩ kũrĩa gwa Coro twarehaga program yetagwo mũruna waku areire atĩa na atinda atĩa. Niĩ nĩ ndarĩ matata matash na nĩ nĩ ndainĩte rwĩmbo rugaga Kĩrĩro kĩnene kĩarĩ itũra rĩa mĩhang'o mathiko-inĩ ma ngui ĩmwe yetagwo Simba. Ah, ũhoro wa ũhoro wa gĩkuũ nĩ ũndũ mũhithe mũno. Ah, mweri ta mweri ũrathira tũrarĩ gwitũ tũgĩthika mamu witũ, ũguo gacĩra gaka nĩ ndĩramenya ũrĩa arĩa makanyuĩrĩire ũrĩa maiguaga, na njaria njuge atĩrĩ, nĩ wega gwĩtĩkagĩra maumĩrĩra, ti gũikaraga ũkiugaga saba ĩhingũrwo. Rĩu kwenda nĩ orera mahingũre saba nĩ araika, na araika mahana thirikari ya UDA. Mũkiuga saba ĩhingũrwo, president e Mombatha akĩhingũra mĩrandi, deputy e Gĩthumo akĩhingũra mĩrandi. Rekei twĩtĩkĩre maumĩrĩra na Ngai twamũrathime, nĩ tũhonoke ithuothe, shaitani ainũke. Thank you. Aya, rũhĩ wega. Ĩ mwathani agocwo. Njoera guoko ũguo tũgeithanie. Bwana Yesu asifiwe. Tarora ũcio ũngĩ mũrĩa nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Thank you. Njĩtagwo Pastor Mwangi, njagia kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44, kanitha witũ wĩtagwo Joy Center Church, na tũkĩte gũkũ tondũ famĩlĩ ya Magua nĩ arata aitũ mũno, na tũikaraga itũra rĩmwe na Magua, na Ngai akĩrĩ mwega. Mwathani arogocwo. Tũkũrehe rambirambi citũ mũno kũrĩ famĩlĩ ya Magua, tũmwĩre pole sana nĩ gũtigwo nĩ mwanake ũyũ tũrendete mũno ũretagwo Kĩoi Junior. Nĩ tũcemanĩtie kũingĩ mũno na no mũrata wakwa, na tũkiuge pole sana, Ngai amũhe kũhorera. Tũrarĩ haha tũkiumagaria baba witũ ta wiki thiru, na Magua nĩ twarĩ nake kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Kijabi. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na still no ngũkorwo ndĩ mũtongoria wa aini, nĩ maheire gĩtĩ na njuge Ngai akĩrĩ mwega. Koguo Ngai amũrathime mũno aini, na ũnyitanĩri ũrĩa tũkoragwo tũrĩ naguo, rekei tũthiĩ na mbere tũnyitanĩire ũguo. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega mũno. Asante sana. Thank you. God bless you so much. Thank you. Makofi. Praise the Lord. Praise the Lord. Can you clap for yourself? Can you clap for Jesus? Clap for Jesus. Hallelujah. My name is Pastor Chris Iyora. I'm from Nigeria. Hallelujah. Abioga. Yeah. Great, great ministry, Nairobi, Kenya. Thank you so much. I love you people. God bless you. Thank you. Arĩa matananyita nĩgũka kũmwĩra ũrĩa uga. Bwana Yesu asifiwe. Ĩngĩ aigua mwathani agocwo. Njĩtagwo Elijah Wainaina wa Mira, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũini, na hunjagia na kanitha wa CFF Kiambu, ndĩ rungu rwa Bishop Mike Wanderi, na mũndũ gwĩtwo Kĩoi nĩ my cousin, koguo gũkũ nĩ mũciĩ. Koguo tũthiĩ na mbere na kwĩhe hinya na kwĩĩkĩra hinya, na tũmenye rĩrĩa tũrathiĩ mathiko tugaga nĩ send off, nĩ kumagaria mũndũ athiage. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtageka atĩa, na nĩ mũtũrĩre ũngĩ wambagia mũndũ akua, twambagia another life. Rĩu life ĩyo ĩgathiĩ na kũu thutha-inĩ. Koguo twĩhokere Ngai maũndũ, na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka inyuothe, na mũgĩe na thayũ ona mũgĩe na hinya. Thank you very much. Rũhĩ wega, tũrĩ rũhĩ wega. Mwathani arogocwo. Na nĩ mwamaka mũno muona ũrĩa atungatĩri amwe mekĩraga, ĩtiguo? Nĩkĩo ndoimĩra nĩgetha mũmenye ti nguo igathiĩ kwa Ngai. Ũmũthĩ ti niĩ ndĩna igongona, nĩ atungatĩri aya arĩa ndĩna igongona nĩ njĩkagĩra tao na Sir James nĩ moĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri mĩaka mĩingĩ akina Mwangi, kũrĩa Gĩthũrai 45 ndĩna kanitha mĩaka 15 ngĩrĩaga sadaka na gĩcunjĩ gĩa 10 na itirĩ ciathũkĩra. Mwathani arogocwo. I'm the father founder God's Family Worship Churches in Kenya, na ndĩ haha tondũ Magua nĩ mũrata wakwa mũno. Magua is my good friend. Tarĩki 1 mweri wa 3 tũrathiĩte gũthika my father kũrĩa gwitũ Embu, na ũngĩona mũndũ ũrauma gũkũ agathiĩ nginya kwa kũndũ ta Embu mena mũtumia wake, mũndũ ũcio nĩ mũrata. Amen. Ngai amũrathime. Ndĩ gũkũ tondũ wa Ecclesiastes 6 verse number 3, atĩ ona ũngĩciara ciana nyingĩ, ona ũtũre mĩaka mĩingĩ atĩa, Ucoke ũgĩe na indo na Ngai age gũkũhe kahinda ga gũcikenerera, we no kaga gũthikwo wega ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno kĩrĩa gĩtonire riũa. Ndĩ gũkũ nĩgetha tũhe mwanake ũyũ send off njega. Amen. Thank you, hero wega. Karibu sana Sajim. He mũndũ ngwenda kwarĩria wa ũcio mũthinĩkanie wa ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ ngwĩre hinya wa gũtwaria nĩ ũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni ya arataka oe guoko ũguo tũtoragio nĩ kwĩyũmia ĩ o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ anĩrĩra rĩu tũtoragio nĩ kwĩyũmia ĩ ona ningĩ kwĩinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend Sir na gũkũ nĩ mũciĩ. Tũmũhe irũgĩro wega. Mũtungatĩri tũgĩcoka harĩ we, he mũtungatĩri ũngĩ witũ tũhete gĩtĩo mũno. Mike Rũa, kana reke oke ageithanie baadaye. Reke tũthiĩ na mbere. Karicio we. Bwana ĩĩ nĩ ainĩte nĩ wĩhia wakwa no korwo nĩho Karisi araririkana na ndikĩũĩ kana nĩ wagĩcokirie mũhothi nĩ ũgũtwĩra rĩu no nĩ ũgũkĩhotha ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Mwathani aheo goci ndakũhe eke nĩ mũheire ũhoro wa microphone cia tungatĩri Tuikare tũgĩcenjanagia. Tũgeithio nĩ vice chair na mũgambo ũmwe nake mũhunjia nĩgetha tũgeithio nĩ mũtungatĩri. Ĩ thengio mũno mũno mũno. Ĩ twakinya hau ndĩmwĩra mũrathimwo, rekei tũhe mwanake ũyũ gĩtĩo ũguo gũkĩte ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte na Ngai wa muoyo nĩekũmwĩka maũndũ mega macio mothe mararĩtũra. Ciugo iria ciahunjio iria irahunjio ũmũthĩ nĩcio ndĩrahunjirie ira na Ngai ũtungatĩri witũ nĩegũkũrathima mũno. The same verses iria ndĩrahunjirie hwaĩ gũkũ nĩcio ũrahunjia ũmũthĩ. Koguo roho ũkĩte wĩkĩte atĩa? Karibu sana mheshimiwa, nĩtũrakena cibũ witũ nĩtũrakena tũgakuona na nini yaku mũrathimwo mũno mũrathimwo mũno. Thank you. Tũmũhe igũrũ wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe.